gutikanagä hä ndä ä ngä Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na kwirora na gucagura ceceni ya Kameme TV. Oturia ngukwirithiirie ari wa keri wa kiumia ni muthenya uria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa Mumburo 2017 tukimurika uteti na ateti no uria githurano kirathie na mbere gitutungeirie noguo naguo urugari urathie na mbere ugikiambatagira. Muthenya wa ira ni kurari na ndere tigirira bangitwo iria irari gukorwo ikikuruhania ahuraniri a turwa kia munini wa mutongoria wa bũrũri matirahuranira no kiria mareka manyitite thutha baru kana maumite thutha aria marahuranira iturwa cia utongoria wa bũrũri na othe mararia nana no haria nana umwe wao nowe urakorirwo agikiyumiria Eliud Kariara Muthiora. Hau niho tugukorwo tukiingirira muthenya wa umuthi. Hihi ndereti ino ni iragereire kuona ya nini a mutongoria wa bũrũri ni tarageire na igecari ya mutongoria wa bũrũri ire tanyitwo kuhanika tariki 24 o mweri uyu nayo ni gukinyanira ni mogaruruku mariku magirire gukorwo magikinyanirio na kumurika ndeto ino na kinyi wa studio cia Kameme TV. Tunyitanire na Senator wa Guthukio Beatrice Elachi ari guku thiini wa studio na arahuranira giturwa kia ubunge gia Dagoretti South na oho turi Dagoretti North getikira kurungwo na oho turi na wakiri Mburu Macũa na udumwe na Alex Mwathi aria megututeithia gutaukwo ni ndeto ino na kinyi. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Na gashuga muhera ni undu wa kuhingicania rugongo na muhuro north na south na tukiambiriria ke twambiriria woni waku ni uri kuwigie ndereti iri rari ku muthenya wa ira. Wa mbere njuge niguo ni undu mwega no tabururi twagirirwo twiyuria atiriri atongoria magithii gwetha kura andu aingi ni mendaa kuona mutongoria ni mendaa makugeithie maigue ni makuona uno kwa uno maitho kwa maitho na riu taira na ni njui deputy president ni arahoeta kauga ndina wira ndirathi kuruta coast wa gwetha kura na ni ndamuhoya ndihota guka na tikorega na tikunana ni kwehoya no irare oria ndironire nita do or die turendaga o deputy president William Ruto okay na tondu no kare andu mararakara marajia kwaria uru no to we utana thie marathigire guthie othe mugwanja umwe no urathire wa kanana no guo ndireyoria atiriri mwakirakario ni deputy president William Ruto na aya mugwanja matina kinya kuo ri haya ni tugucoka tukeyuria atiriri nima ni wega mugoka mutariria andu no andu aya othe ni marutite manifesto na magatuma invitation ukai ni tura launch manifesto ogo nugo tutanyite gutwarithia bururi na mbere Jubilee magetana NASA magetana na aria ange magetana koguo ona mangiaga guka ri ndigwiciria ni wega uria andu a media marekire. Haya rege nitugucokereria turikarikire makiria ucio ni mheshimiwa Beatrice Elachi wakiri Mburu Macũa karibu sana na hii woni waku ni uri kuwigie ndereti iri rabangitwo muthenya wa ira no ria maundu maratwikire makwigariura. Ndingiamba kwitambite kugeithia andu a Kenya othe aria maratorera 47 counties ya me diaspora na andu abata muno andu a mwanya muno akuria gwitu githunguri kia wairera na ni wariganirwo kumerona ndirarugama ndi member of parliament no ni njui no tuguri tukiaragia njuge ni kiuria kiega muno na njuge bwana Kimani Kenya turari tukiroraga the established democracies no horo wa debate ukoretwo withi yothe ona githurano kira kiriga kuri America no ndire kwari na debate ya presidential candidates na ni kuri debate ya running mates tondu menya running mate ni mundu very important tondu gikorwo tari president yagikua asavite more than half deputy ni woyaga na tuge no wega gite kiu koguo tuge debate na andu ole ni meritwo media ni rahurite mbeca nyingi muno na ni kwambiririo hindi o riria gwatwikire kwina debate
niguo mangĩoigire politicians moige tũtikahota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa media yahũthĩra resources nĩ yabanga nĩ merwo moke no menye mũteti number 1 nĩ kwaria. Na nĩkĩo ũrona Kenya andũ makĩhũrwo mũno, ũkaigua mũndũ nĩ acagũrwo nĩ athiĩ bunge, ũkaigua nĩ arĩkia mĩaka 5 atarĩ igũndũ bunge. Na maũndũ marĩa ũrenda gwĩkĩra mũingĩ rĩrĩa waiga nĩ watuĩka mũteti no nginya ũgĩe na platform. Ndĩreciragia andũ aya nĩ marahetwo platform njega mũno mahote gũka kuelaborate kana gũtambũrũkia manifesto ciao, tuigue amwe ũrĩa maragia maũndũ marĩa mareciria makorania ciũria. Koguo njuge o ũguo mheshimiwa Senator oiga andũ no gũgĩkorwo rĩngĩ ũkĩbangĩte nĩ ũgũka gũkagĩa na maũndũ megũkũnyita which is normal thĩinĩ wa society. Na nĩ ngwĩciria Deputy President nĩ aroigĩte nĩ atũmĩte mũndũ mwanake very capable mheshimiwa Kimani Ichung'wa wa kũrĩa Kikuyu. Koguo nĩ tũkuga in future tũrete presidential debate reke tuge twĩ society Kenyans nĩ marenda gũthikĩrĩria atongoria ũrĩa marenda gũkorwo makĩmekĩra ũrĩa maragia kana nĩ mahota nĩ kũrĩa amwe matahoĩ kwaria mũndũ no akorirwo agĩthoma no andĩkĩirwo handũ andĩke no mokĩte debate makorio nĩ andũ a media makorania ciũria. Ngwĩciria ongorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere tondũ 2013 nĩ twarutire wĩra mwega mũno, ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ makinya merĩ na thutha, na ngona kinya mabũrũri ta Uganda makĩoerera nĩ mona ũrĩa twekire Kenya makĩambĩrĩria gũkopia ũrĩa twekaga. Na tondũ tũrandĩkire constitution nĩ ndĩronaga tuwete maũndũ maingĩ kuma constitution ya America ya South Africa na maũndũ nĩ tũkwenda gũthiĩ tũkĩpikaga maũndũ macio nĩgetha tũtware bũrũri na mbere. Haya, reke tuke harĩwe Alex Mwathi, karibu sana. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ andĩki ũhoro gucia maũndũ macio nĩ maragucirio ũndũ na njĩra ĩtarĩ nginyanĩru. Tũmaratuaga mĩario andũ marathiaga kwaria tarĩ kĩo gĩthurano, tarĩ yo platform ya campaign. Nginya kanja gwĩciria rĩu nao rĩ matireciiragia mũno andũ arĩa magũka ta mbeca hihi gũthondekeka kĩũndũ-inĩ kĩu. Na njuge maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere gũtirĩ ũndũ watho ugĩte atĩ no mwaka mũndũ athiĩ debate-inĩ. Wa kerĩ debate ĩyo nĩ yagũthiĩ kwĩra andũ ũrio ciũria nĩgetha ũcokie nĩgetha wonanie ũrĩa mwacagũrwo na mũgũtwarithia thirikari na mbere. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ njuge ndĩ Deputy President no njuge ĩyo forum rĩ ndĩgũruta wĩra harĩ niĩ. Ndathiĩ gũcemania na andũ ndĩmageithie na moko rĩ ũguo nĩ gũkũndeithia nĩgetha kura ciĩkĩa cingĩre. Rĩu ndũngĩlazimisha njĩke atĩ athiĩ kũu. Wa gatatũ Kimani, ũngĩona handũ hena ngarari umenye kwĩ mũndũ ũroima ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Nĩ wonire debate ya mbere yarĩ ya mũtongoria wa bũrũri na mwena wa mũng'ethanĩro na andũ arĩa angĩ atandatũ maraikara hamwe. Ũgatuĩka andũ acio othe mathiĩ marũgame hamwe. Ona ndĩ mũtongoria wa bũrũri na niĩ ndingĩrũgama ho tondũ indo iria ciakwa ndũmĩrĩte mĩaka ĩtatũ ĩna gwĩka campaign nginya rĩu ndathiĩ mũcemanio kũndũ guothe Kenya andũ maraiyũra kĩharo. Njoke ndũgame na mũndũ ũroimĩrĩrio na itarĩ iguĩka iyo tũrũgame nake tũkĩaria ũhoro ũrĩa tũgĩtwarithia. No mũrahũranĩra gĩturwa kĩmwe. Ona twarũmĩrĩra gũkĩrĩ no mena kũrĩ ndigiri na barathi. Rĩu nĩ tuga ndigiri na barathi iko nĩ ciaiganana. Itingĩiganana na ũcio nĩ ũhoro wa maica-inĩ. Nĩ tũgũcokereria mheshimiwa reke tũcokerere harĩ we ngwĩre atĩrĩrĩ. TV ciothe na radio ciothe mũthenya wa ira iretereire aya meyumĩrie. Nĩ mweke ũrĩkũ ũngĩ mwega wa kũhoya kura kũrĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wothe ũhingĩtwo nĩwe wĩroreire na nĩwe ũrathikĩrĩria? Na ti andũ othe a Kenya mena TV, ngwĩciria aingĩ mena radio na kaba radio. Koguo ningĩ tũtiũĩ kana kũrarĩ thitima kũndũ kũngĩ. Koguo tũtimenya kana nĩ mekuona. No niĩ njĩre anene aitũ ona niĩ mwenyewe njĩragwo maita maingĩ we ũthiaga mũno TV-inĩ na tũtirakua. Koguo andũ matiramaka nĩ TV, maramaka mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ gũthura rĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, no oke haha ndĩmuone maitho kwĩ maitho. Na noguo ndauga Kenya rĩu nĩ macenjetie mũno na nĩ marenda mũndũ athiĩ ethe kura, thiĩ wĩikare kũndũ andũ marĩ. Ko nĩ mũkũnyua cai hamwe, mũkĩnyua cai nyeki-inĩ na wĩyarie wĩhoye mambe mamenye we mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ota gũka haha TV-inĩ ũhenie harĩa TV-inĩ no ona gwaku ndiũĩ, ciara ciaku ndiciũĩ, na ona mũtumia waku ndimũĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩra to mũhaka ũmenye mũtumia wakwa tondũ rĩrĩ no niĩ ndĩreka atĩa. Andũ acio mararũgama othe rĩ niĩ nĩ ndĩrarũgama Dagoretti North. Ti ndaigua presidential candidate ona ũmwe except maybe
Mheshimiwa former prime minister kana munene wa bururi tongoria acio nio njigwa makauga ni turoka mucamanio Dagoretti North tubangire aya ngithie ndaigua ona ndire ndiramenya no ramabangira kana he mobilizer riu ona ori riria marona uria maundu marathii ri nitagututhakira tondu na kaba uke Dagoretti North weke forum andu mathikiririe miario yaku makurie ciuria hari muratwira munene athii kana ari angi mathii ri mundu umwe no uroria ciuria na handu haria ndironire ningi hatanathie wega ri wakirehe andu panelist amwe na ndirona onao ni mararugama ndukirehe Kenyans aria matararugama biu murie ciuria iria kana maku analyze tono ori matiretha giti no we ni wakirehe panel already ni a very biased panel iketwarie ma na ni urenda ati mundu ucio ri ena right ya gu criticize munene ya gu criticize former vice president ya gu surely ona haria o maroka ri maroka na gitio na reke inde mwire andu aitu a media ona inywe nyewe ri ni muratuma andu manje gwitigira maundu maingi muno tondu tariu ona unginjira uria riu andu marariirie deputy president nita nowe wiki urekire mahitia manene tondu ni deputy president ye no miario yothe ri ni ura expect presidential candidate ni maga turn up next week nitugukinyira au ha presidential candidate reke ne wakiri Burumashua no akorwo wauga urari mweke mwega muno wa gukorwo makiendia na andu aya matina korwo makiyumire hihi no mundu no auge hihi ni kuira kurega kumira ritana ria andu a Kenya mamaigwe na mamathikire tondu kuri na aria marauga ni kihoto kia mu Kenya gukorwo akiigua na agitaririo kioneki kia o mundu gwiciria bwana Mwathani akugwetete uhoro wa baladi na uhoro wa funda ni gukwendwa media matwe guthondeka maundu macio makarora andu magetwo kirathi kiria mari to tari gugoro tari ndungi tari mwana kecio rari kuira ndungi mu compare na ringi na deputy president kana Kalonzo Musyoka ni gukwendwa kurorwo no heka undu ngoretwo ngiona debate ino tari Uhuru rero igire ndeguthie nake Raila akiuga ndeguthie riria nake mundu gwitwo Ruto aroigire ndeguthie nake Kalonzo Musyoka aroiga ndeguthie na angi mareka atia ni gukwendwa andu makorwo me farm ogo ni ku engage na kugie gitio tari no wagweta kindu very important iyo yari platform njega mutondu kuma riria siasa ciambiriirie andu ani marathiuruka Kenya yothe koguo ni wega riria andu aria makiri uguo senator uga kuri andu matarakiri na ritima aria marari na TV ni mangiragire na kamweke mone tau ni twi mundu taru is a very good debater ni mundu hota ku understand issues and tugire dire okay agwete maundu maiganona no tugakiuga no wega dikiuka na andu marabangite maundu macio ni maraheanite room ya ku delegate tondu mundu gwitwo Ruto ni ara delegate akarora na mundu very capable ni mundu wa kiama giake kia Jubilee na kamwira thie ukoigio niguo as a deputy president direciria kana niguo Jubilee irenda koguo njuge in future ni tukwenda no as a person na de wakiri na de muteti debate is very important ni twendaga tari uguo tukaigua mheshimiwa tari mheshimiwa ni twene very good debater kuria senate na riria ukaguko kwa media na ni turenda andu marahota ku balance maundu macio ni turahota uka ku analyze icio guko uka device Kenyans na andu matumite constituency yaku ugacoka wali kuria bunge ni uraria na wali gucemania na Wanjiku tuturiga Wanjiku ni atwikire ndagitari na Wanjiku ni arora maundu maingi muno na Wanjiku ni aroiga ni renda ndumauka TV ni tondu TV ici ni citu as a society koguo ni wega rira tuhe opportunity ukoiga ndikuhota guka ni undu wa itumi na tigweterera ndagika ya mwisho riria kuthondekirwo andu mathi makombora horo mahota andu matiga mawira mao kindu gitagwo respect ni wega ini good time ukoiga munenyo ucio mureigire ndikahota guka ni undu wa itumi ciganona na muka engage it was very embarrassing kuona ni mwanake umwe arathire kuria time wastage koroni ni ndireragwo na ni naragire mweke wa gwitariria na gwitariria kioneki kia muhuraniri na juge ya president ule rani na ngirikia point yo juge
ni ndire encourage tari wona kuria gwitu na Kenya ona ta muheshimiwa nimekwenda kuria ndagurite magadi magakorwo na debate andu amwe mararugama nao magadi magakorwo magikija ideas ogo ni mundu ta my brother debate andu nimekwenda maranirie tondu na mandiko maratwira rekei tucire riria mura debate ni gucira muracira tukaigwa meciria ma my brother uria areciria tondu bururi uyu ni witu na muri kenda twakorwo twina ki haya mburu umacua ni akorwo agwetwo uhoro wa mundu aheo kamweke ga kuga ni ngoneka kana ndikoneka na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto arakiuga ni ndikoneka no ni ngutuma mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agathia andugamirire na akiari handu-ini hakwa handu-ini haku ukirora mwathi ni ukuona ta ikinya riu riraririe kana Ichung'wa ni aragire ukiheo mweke wa gukiaria gugituike ati Kalonzo ni arega guka no Ichung'wa ni agitariria kioneki kio rio kumutumite maundu ni meri wa mbere ni hinya muno tumite kiria constituency imwe na mwe iri ararugama nikuo nyumite na tondu riu nitumenyanite ri ni hinya muno hakindu manga mu represent debate teo ni hinya it's very difficult tondu andu marenda kuigua mundu uria ugatwika commander in chief just in case mundu taru no kuririkana hindi ria mutongoria wa bururi athiete nja ona hindi athia ICC agitiga muhandira over power yothe kuo ni marenda gwika ata kuigua uguo no Kimani ndenda kugo ndungugwetete hau kavere tondu twenda maundu mothe tukamatua ma siasa muno ri tukacoka tukariganirwo the very basic maundu ma life ungiona handu andu mataraiguanira hena thina na muno gwicio ngigweta ru mundu ta Deputy President Ruto na no me ni mundu wendete debate muno na hatire nganja kuoneka TV-ini kuiwika radio-ini ndangithura ni kuonania haria andu aria makivanga mivango iyo ri matiraiguanire na no mwaka ukorwo giconsult andu aria mareka atia urenda moke ndungimera ndugakorwo mweri 12 to ni Jumatatu no mwaka ukorwo anjie kwaria nao ni kuririkana hindi ya kwari no horo wa debate ya mbere ya aria marahuana gite gia mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta oigire nie ndioretio na to ndioretio ri ndigoka tondu ndakigwo ndu gatheti ni andu mavangite ni gukona debate na ndungiciria mundu ina gitio uguo no iguo o kwaria ni kuonania hatia na ki na communication ya formal njega na kioyo ri aratuma mundu ni kuonania aria maravanga mena meciria mao uria mangivanga maundu mamete moke no rengenda kuria andu andiki a mohoro maje gwicirithia muno ati maundu ta macio ri makwenda kwaranirio nigetha andu mageka atia makaiguana nigetha ni ngona bata wa guka tondu ndwagirwo guthondeka nigetha ucoke waje guthomera no igwa riu debate ira yothe rari horo wa Mheshimiwa Ruto ndirari horo wa andu aya angi mugwanja andu atandatu aya angi matanoka na he gitumi tondu maramenya hena barathi cigana igiri no ni mangirahuraga we na mahure u Kalonzo Musyoka tondu nake nio barathi yake haya ndiramenyithio twina thimu na reke twambe twamukire thimu ne kamwira tuthie na mbere wa ng'ombe kuma Thika ni kwega muno ndira kuma Nyeri wa ng'ombe nyihanyia thauti ya TV yaku niguo tukorwo tukinyitanira na njira iria yagireire nitehera biu ni bwoya kiruria kwa jitago meza ya samari wa ng'ombe kuma tondu tugona na Nyeri ndandu etagwo Makuyu riu kiruria kwa kiambe kwa bako yo horo wa debate ira ku muthenya wa ira tukinona ina maana tondu ona andu aria mareta ndire makiugaga no sasa na time ya ije tukinona maana yayo na baije kwa kuliho matathi ma ballot ndagwa makinya kule ya port ndagwa ga mabuga magava na tukoria tiriri hili kai muje wa kumenyithio ni nigetha ona ithu tukiheo handu tukiaria tutaiwa no magoti na muje nginya no rikinya ruka turia hi tondu ritho kĩngĩ ũgatuĩke tunya na gavana president wa ng'ombe nikio wamenya maratathi ni makinyu tondu ni makinya na meraniro ni IBC ni makinyu airport na kia mucogora horo wa tari ni kira tukaire Germany igire Tanzania ri cokera hawa nini kari ni kira tukaire Tanzania na Germany iranyitĩrĩra opposition ri kuri hinya ina guo hingi hota gukorwo igiteithia githurano-ini tondũ ithuĩ tũbatiĩ kũheo kamweke mũingĩ ithuĩ Kenyans tiraheo ithuĩ tũraigua ũhoro wa magoti
Ndicagua no gakinya kwa Kenya ntureyuria tuheo kamuingi na katiba-ini kana igarura Kenya makamba kurio mbere ya magoti. Haya Meja Samuel wa Ng'ombe. Ni ngatho muno wa Ng'ombe ni tugukorwo tukirora ucio ni agwete horo wa Tarling Center ndie kana hena mundu wina umenyo wa Tarling Center icio. Ngura wa Thika, halo mwena uriku wi Thika? Ni ngura wa Thika mwega njoraga wa Kimani. Kwega muno. Ngithiria ageni acio tutakoretio ni mwathi. Kuria bagoragia atiriri. Kana hihi kayata cio mataretitwo oficio. Makora rĩngĩ no gũbanga marabangĩte matira metĩte oficio nĩ mangĩagwĩtwo oficio rĩngĩ mũndũ no ahũthie. Otorĩa rĩngĩ mũngĩbangĩrwo handũ mũigue andũ ang'ania nĩ maroka no mũtametĩte oficio rĩ no mage gũka. Haya. Njoke njũrie kĩũria kĩngĩ ta rĩu gĩa president tondũ no cigũgĩũka rĩ. Rĩu mũndũ ta president rĩ na no okĩrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nĩgetha agĩkorwo akĩũrio ciũria nĩ andĩki a mohoro kana arĩa magĩbangĩtwo tondũ tuge ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ gũtirĩ president ũrĩa warũgamaga arĩa mahũnjagwo rĩ debate-inĩ ĩyo rĩ gũtirĩ warĩ gĩtĩ-inĩ tondũ Kĩbakĩ ndagĩcokaga. Ĩndĩ kĩũria kana Uhuru nĩagĩrĩirwo gũkorwo ho agĩkĩũrio ciũria nĩ andĩki a mohoro. Haya nĩ ngatho reke tuoe ya mũico. Hello, witagwo atĩa na hora kuma kũ? Niĩ njĩtagwo Samuel Kĩwamba wa Mbũgũ. Kuma kũndũ gwĩtagwo Ngarari ya Rĩmuru. Nyihanyihia thauti ya TV yaku. Samuel, nyihanyihia thauti ya TV yaku nĩguo tũhote kũnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩnyihanyihia. Ndĩrona ta tũtaraiguana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyihanyihia thauti ya TV yaku nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ucio ni ndona tutiranyitanira uria kwagiriire. Reke tucokererie thiini wa studio na tuko tukirora horo wa Tarling Center iria urio no wa Ng'ombe kana mutongoria wa buruni agire ukorwo aginyita itemi ndereti-ini ino undu umwe na iyo tutineko twakinyita uria kwagiriire no tutanaingirira hau ri mushimwa ni kwario horo wa Mbarathi na Bunda na muthenya wa ira ni kurare na debate ino iria irabangitwo irane na debate ya mbere ya andu atandatu aria kurerekana matirakinyitie gicunje gia 5 hari 100 kia ngumo thiini wa bururi na aria mahitukitie gicunje gia 5 hari 100 thiini wa ngumo yao thiini wa bururi. Hihi ona tutekurora mundu na mundu hihi mugayukanio ucio ni uragirire gukorwo tondu aya atano maragire guthie maraugire ni marathutukanitio na ni marokite manyite itemi ndereti-ini ya thaigiri manyitane na munini wa mutongoria wa bururi undu umwe na Kalonzo Musyoka. Wa mbere ndwagĩrĩirwo kũgaya tondu othe nĩ maretha gĩtĩ kĩu nĩ marateithia atongoria mone ite. Koguo ũrĩa ũgũtinda nowe ũgũtuĩka deputy president ĩtiguo. No wa kerĩ tuge atĩrĩrĩ na nĩ wega kwaragia ma rĩmwe. Ingĩrora mĩaka 3 ũrĩa media yaneka kwĩ deputy president ti wega. Onake no akinye handũ arigwa atĩrĩrĩ. Ũngĩrora mĩario na ndirauga media ciothe no kwĩ media houses imwe rĩ gũtirĩ muthenya ona ũmwe manarehe deputy president makauga ũyũ nĩ deputy president maya mega aneka o hĩndĩ ciothe kĩroko no kũmũgũtha no kũmũhũra no we nĩ ũrenda rĩu we oke okorwo na opportunity tondu anarega maybe gũthiaga media houses iria arakĩmenya haha ona ndarokari ona rĩrĩa nĩ ndĩrenda kuga ma na njarie maũndũ marĩa mangĩtũteithia bado no rĩthi personal bado no renda kũmenya maũndũ marĩa mahĩtũkire tene ũriũkie macio ũmũragie ciũria icio rĩ we rĩu nĩ hĩndĩ wona kamweke rĩu hau nĩho rĩciriria debate nĩ gũka kũria mũtongoria personal issues ciake na ki na gacoka no arahuranira wabici ya muingi hi mundu no ugi uguo ona utaugite uguo tondu rĩrĩ tukinyete handu ona ithu ta bururi rĩ no mwaga tukinye handu umenye atiriri kwĩ maundu mamwe turi othe andu na gutie hindi ungikorwo right maundu mothe hau ndirarega no gutie hindi ningi mungiaga twage respect completely na andu no maramu respect muingi ni uramu respect no kamuhe giteo giake no ithuĩ nĩ turona tondu ithuĩ rĩ nĩ turenda tuonanagie
media itu ogwo niguo tuhana ri wega witu ni kumugutha ugatwika so biased ginya mwenye akona atiriri haha ri ni made bias na ndirauga ogwo onani rimwe ni ndirathiaga shows ngona ngakinya handu ngera andu aca wewe ndari ukuria ciuria ta icio ni ugweterera mwenye oke weke atia umyo urie ciuria ta icio na gwiciria niguo aronira akona atiriri ona haria ndiroka heane uria turenda gwika ni njui twaga kurora wega nitugupushwo tutwike a bit biased kana mundu arakare wanje gucokia ciuria itari ciuria ongerora deputy president ndareaga ungimwera oke guku ni eguka ungimwera athi kuria kunge ni athiaga na agacokia wega koguo gutie hindi angitigira guthii debate twarie uguo wakiri ndigwiciria na ndirenda gucokera na ndirenda ona inyuĩ mũnjĩre atiriri ni aratumite statement yake akauga nie ta deputy president ndaheana apology na ndauga ng'ania kana proper ni rimwe ni twanjagia propaganda nginya agatwĩka ma tondu ndirona handu statement iria mũrashow haria mukonania mukauga atiriri mweshimwa areke nyingire hauguria atiriri ni ukuona ta icungwa aragire gukorwa kiheo mweke tondu we ni arakinyite atiriri ona nie ri ni murandikite media ine he mundu ranjuririe he gatheti ndirathomire ndirone ndireo ona ndiracoka ndiramahura ndiramuria unginyandika atia ni itakiri muguruki itarakienda gutweka deputy ona nginjira itangigiuka na ni ngumwira giti kiu Ngai ndari arahe na ndiri ndahoya Jehova nginye hau giti kiu ni Ngai ukuhete na ni giaku na ni njui muthuri ucio egitio utie hindi agitumana ataheanite statement na yoke monanie TV-ini mutige kuhuraga deputy president na maundu matari kuo mbere na thutha Kimani aronire ne ithoro mwena rio koguo reke inde murehere itherũ rĩanyu muone niguo but wathi urie deputy nama ni njui ndanatuma mundu to nioi na ni aheanite gitio to ni aramenya Kenyans nio matumite atwike deputy president koguo ndangithaka ona tikava gitume muturi who is third in the throne. Haya ndenda tuthie tuikirie hanini no tsana ikiria ri ndagika imwe twambiririe nawe Mburu Mashua ni ukuona ta ihinda riu uria riragayukanitio ta kuragirire guciria tugire nyamu ino debate yo ti watho koguo no uria andu acio maraorganizaga ni mangera organize njoke njuge it was very unfair ni ungitweteire mundu mwe aria maraorganizaga nigetha twirwo ta maundu macio tureka kindu twetaga na githungu speculation ni mangera twira ni tura o niguo turekite ni turetete ng'ania waicungwa ni areretwo ni tungiramenya maundu maingi muno ni turadiuna speculation no njuge ni wega deputy president ko ni marathire tari wona go deputy president ya criticize go ni media ungirora good nigetha ikorwo i good ure wonaga hana ikorwo gwegereire mwaki-ini munene muno koguo ni wega mundu agicriticize guku bururi tondu wi mwanake munini Kimani kwindi gutaragio bururi utangegwetire president utangegwetire mundu gwetwo deputy president nie ndi wakiri ndingira tucoke ku tondu law society kiama kiria ngoragwo turutite bururi ukundu kuraihu muno na makanitha na media koguo ndingenda handu ati president tondu wi deputy kana president ndungiaririo kana muheshimiwa to waingira kuria ndagurite ndekwenda kwaragirio kana Mburu Mashua waingira agatuge riu turari this 21st century ni tukwenda andu makorwo magikiricizewo nigetha uneria deputy president ari rugame president ni agakorwo amenyerete gukiricizewo ko ndwaragirio it will be very dangerous. Aya mwathi ni ukuona ta ukugayanio kuu ni ukuona ona ni aganie manjikirite gikiro gia thi magire gutuhe hamwe ithuothe niki mugiko igire atiriri mundu akagirwo na iria etwirire na thimo ya korwo kiuga atiriri wako ni uthia maundu mandu wako ni ka maundu mandu no guo gwakuire kuri koronondo endu meke atia moke riu ri mundu ni atura thiuruka bururi uyu gwika campaign na to gwika campaign ucamania na andu egithi ekirisho miakena agakinya handu ona thie okuria rithi bururi uyu andu makoiburuka maringi muno magoka mweke atia mamuthikiririe hacoka wimire mundu utoire hi kirathi-ini yandikithie mweri we 5 ndari eta mucamanio ono umwe gutire hindi riu mundu ucio ungimuiga hamwe
is natural justice. No gitikiria mararwira Mararwira ni kimwe. Ndaramu igino, ni uramuhe nafasi, no kamagayukania nigetha andu othe makona time enough ya gwika ate ya kwaria. Uria tungiraria ni atiriri. Debate yagirwo guthondekwo thikũ igĩrĩ nigetha andu eri maheo mathaa meri no ndũngĩmatukania hatirĩ ũndũ Kimani hatirĩ ũndũ na tũtige kwĩhenia ũngĩcenjia atĩ bũrũri ũyũ gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩa Muigai wa Kenyatta mheshimiwa na mheshimiwa Raila Odinga ona Infotrack yeka ona Ipsos yeka umwena 46 urege na 42 na angemena less than 1. How can you pretend? Nitugucokereria mwathi ni ati umane ati aria marahuranira iturwa ici mari na ihoto ciganaine gigatiba tukomba ogoikiria o hanini tugicokereria ni tugukorwo tugithie na mbere tukirikira kurora ninge ndereti ya mutongoria wa bũrũri kana ya aria marahuranira giturwa kia mutongoria wa bũrũri ri hihi niguo ikinyanire ndigathate te ya ira yagire gukorwo igikatia ni Mumburo 2017 haria turamurika maria marakorirwo makihaneka muthenya wa ira na meharĩrĩria matariki 24 mweri uyu hindi ria ndereti ya mutongoria wa bũrũri na aria marahuranira nao itanyitwo kuhanika ndukanyegenyie mutambo no ririkane no unyitanire na ithuĩ kugerera namba cia thimu kana nenda cia kĩrĩu iria ũrona hau ngeri-inĩ cia TV yaku. You can debate in many ways. You don't need to debate because of media. Even now they are debating. Even as we are debating. Now, ndereti nĩ yatiga nyũmba cia mohoro. Nĩ inyuĩ mwethũkĩirie nyũmba cia na mwathaka by the way going forward nĩ mũrĩagaga andũ agũka kũmwarĩria by the way. Andũ nĩ megwĩtigĩra. Tondũ mekuona rĩu ndoka rĩ no ku personalize no ke Tomaundu mothe personalize so badly. Nĩ gũkoragwo na gĩkundi kĩrĩa kĩorganizaga debate. Rĩu gũkũtarwo nĩ igua gũkerwo kaigua nĩ media no nĩ gũkoragwo andũ magorganizaga debate na maka engage the media. Na media, yes. It's not a media thing. It's not a media thing. It's not a media thing. Nĩ gũkoragwo andũ makoragwo very structured. Very structured. Na ciũria ũgatũmĩrwo tene. And therefore, ndũngĩthiĩ nja wa ciũria icio ũrĩa ũroria. You know? 2013 for me was very bad because you are personalizing everything. What are you talking about? Can you answer that question? You expect mali mabolo to mala kubora kwa America mukori America mwikaga ate burita ile mwikaga ate sura tariu Uhuru agithie debate akorio ndeto cia NYS akorio dry port johoria metwara na gata icio akorio you know ndeto itare kuria ile yet he has done tremendous job ile ona gutire mundu ona cio mangiuka cingi collapse na muthenya umwe ciothe. No 2013 ni oririo wa ICC. Iko sawa? Na gicokia wega na koguo ona hinde we uri atiriri ko ni mundu ungi woririo guo ri ni angiarakarire ungiarakarire but you see he was able to keep his cool. No umuthi ungithie worie Uhuru ndeto ta cia NYS ri weciria ate hinde urenda kwiri ate haya riu tugucokereria na hena
mwiroreri wa Kameme TV tugacokereria gakunyita ugeni kereka ria keri thiini wa studio cia Kameme TV turi na Alex Mwathi o ndumwe na Boro Mashura horana giturwa kia ubunge kuria mwena wa Githunguri na senator wa Guthukio Beatrice Zelati uri na horana giturwa kia mubunge kuria mwena wa Dagurite North na tugithie tutanaikiria haria andu makoromoria ciuria kia mbere makoro makiuria horo wa Tallying Center ate cie Germany na Tanzania diwe horo cio na mundu anyitithanie no horo wa maratathi maya makura makoro magiuka muthenya wa muthi ugavana senator na women rep IBC ne mauga ne makoro makinya mundu akorwo akiuria hihi andu matiragire okorwo makirwo ne magoka rina tunyitithanie wa mbere andu matiagirirwo kwirwo tondu riri na nikio IBC yatwira gwiciria ni meka wega tondu na hindi miaka yenge yothe ni ndire ndaigua na riria maratathi makinyaga koguo ni ndakira kudos kwi IBC ni gutwira ati maya ni magikinya ma governor na ma woman rep na ma senator na ni wega nigetha andu mamenye nigetha tutikajie go speculate ningi kwajia kuga maya makinyirire maya mokire riu ni twerwo mundu wothe uria urenda ku make sure we haria makiingirio store na murehe ona thigari cianyu group tondu tutikwenda ndeto nyingi ithu turenda githurano na mweri kenda turugame nie ndarora Mwathi ngamenya ucio ni my brother na ke akarora uyu ni my sister na bururi uthie na mbere gucia vata wa Kenya thaici ni a peaceful election ogo niguo turahoya Ngai ogo niguo turera Jehova na tukera Ngai mundu wothe urathie mithaiga ugeciria we ni ukuhuthira mithaiga ukihituke hau ne wakigwa tene kimenya Kenya ino ni ya Jehova oku tuthie horo wa Tallying Center ningi na speculations ingi nicio icio no ko ne hariri ni no wega tondu riri twe digital riu ona weka Germany kana weke Tanzania no turimenya tu turi Kenya o andu othe ni mekumenya kiria tuwi ni twenda kumenya transmission results ya IBC ni sawa na ni twenda kuhoya Jehova ati ikaruta results promptly tondu maraugire twikire constituency ne na hau no ndĩrenda kwĩra andũ aitũ arĩa marerorera thaa ici ndĩmere tutikwenda kuigwa mũtukanio toria twari naguo 207 ati riu Kibaki ni acinda ena andu 34 Uhuru no muhaka korwo na tyranny of numbers nginya mundu agithi kugweta igweta ukamwera rora namba iria nacio utigo utehende to nyingi ugo niguo ngwira andu aitu ni tugucokereria tukurore uhoro wa tyranny na aria marugamite na maruga no manyitite baru no acira no marathie na mbere kamiti-ini ya IBC ya kurora meigirire ku aria marahuranira iturwa itiganite namwe marakiuga njikirite mbica ya ng'ania tondu niwe ndiranyita baru Boro Mashua hihi woni waku ni uriku gukinya kwa ballot cia senator governor women rep ni kuonania constitution ino twahitukirie bwana Kimani 2010 tuigire tuskaso na stone ria githurano gigeko mweri 8 mwaka uyu koguo ni kuonania IBC ni ready na ni tu IBC irokire cereirwo muno tondu ni ria commissioner ria mari mbere ni ria makiingatirwo na matharau ni andu a ODM na tukiuge kuonania nitakuga riu kule ballot ria itiganite ni cia president na member of parliament na kindu yetu MCA na njuge is a job well done ni kuonania IBC uguo maroiga ni meharirie githurano riu nie no njirire Kenyans yothe kana ni magoti-ini maya twina muraigua ugo ni tana samaturaga igoti-ini tariu wona ira heci ronge ningi maratwarire na ni gwenda kuga no nginya judiciary menye ni part and parcel of Kenyans na Kenya igithuko na ni part and parcel ya kundu kuriku ko ni mekwenda ni tukwenda tondu IBC ni is a constitutional body maheo time marikie wira ucio wao nigetha mekirie githurano tumenye ni atongoria tugukorwo nao kuma mweri kenda mweri wenana Ndeici ya Tallying Center tariu ni tondu ni ndirarugama kuria gwitu Githunguri ni ona ni gwakwa ni gwakorwo na Tallying Center ndigetha menye polling station kule iria cireka atia gutire mundu ugiretio kiria tui mundu uria gakorwo aki-announce mundu uria hetwo mandate ni constitution ni mundu gwitwa IBC nio magakorwo maki-announce no gukorwo gitara kura ciaku gutire mundu kugiretie ukamenya polling station ino nyuma na kura cigana ona uguo nigetha ugacoka kona uria returning officer ku announce kuria koguo njuge gutire handu
Hataling Center no tutingikena ningi mabũrũri mangĩ matuĩke nĩ mambĩrĩria gũkĩingĩrĩra. Nĩ ngũririkana mũheshimiwa andũ arĩa akiuga kwĩna NASA ina Taling Center kũrĩa Tanzania no ngwĩciria gũtikĩrĩ evidence niĩ ndĩ wakiri na tũthiraga na evidence na kinya mũciĩ tagwo exhibit tũkona na tũkahutia. Mwathi Taling Center nĩ ciekwo tondũ andũ no makamagĩikare magĩtaraga kura ciao mũheshimiwa nĩ magũkuoya tondũ nĩ mararũgama no makamako magĩkate magĩtara kura ciao. Tucoke turirikane ũndũ ũngĩ atĩ gĩthurano-inĩ rĩ gũtiagaga mabũrũri ma gũ-support mũndũ ũmwe ti ũndũ mwerũ. Hapana, ti ũndũ mwerũ. Angĩkorwo Tanzania maragĩ-support mwena ũrĩa rĩ it's their right to do that. Na hena itũmi iria menacio. Ũndũ ũrĩa mũru nĩ ũndũ watuĩka nĩ gũkorwo na andũ polling stations andũ aingĩ ugacoka ugatuika andu ni marerwo mahura kura matikainũke. Ndĩreciria kũndũ ta Kawangware andu hetagwo Kawangware primary school tondu gwĩciria nĩkuo gwĩ andũ aingĩ mũno. Ngeciria andũ acio mahura kura mheshimiwa macoke marũgame hau kĩhingo-inĩ gũtingĩkorwo gwĩ kwega na hanini. Rĩu andũ atongoria makwanja maingĩ gwĩciria meciria-inĩ mao andũ acio ũramera meterere kĩ nĩgetha mahure mũndũ gũtara kana mũndũ gwĩka. Taling Center no ikorwo ho na gũtirĩ hĩndĩ gũtakoragwo na mũndũ wa gũtara. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ mũndũ ũrĩa ũratangatha. Gũtikagĩe andũ aingĩ makwanja gũtangatha atĩ kũrabu arachagũrwo na kura ici na nĩ cia maheni nĩgetha andũ manjie gwĩkaga atĩa gũtarĩ cia maheni. Haya, reke rĩu tũgũkĩre ũndũ ũngĩ na ngwenda kwambĩrĩria nawe Mwathi. Na Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndereti ĩrĩa yararĩirio gĩcoke gĩthamio nĩ augĩte we ndegũkorwo akĩnyita itemi. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro akiuga ndegũthiĩ. Muthenya wa ira Kalonzo Musyoka arauga ndegũthiĩ tondũ Ruto ndanathiĩ. Hihi ndũkuona tarĩ mweke Kalonzo Musyoka na ngwatanĩro NASA marateire muthenya wa ira wa gũthiĩ kwĩtarĩria ta ũrĩa mũndũrũme ũcio ũgwĩtwo Eliud ũrakorirwo agĩkinyanĩria. Mũndũ wĩtagwo rĩtwa rĩakwa Mũthiora. No njĩtagwo Mũthiora wa Mwathi. Kuona okorwo nĩ ngũcaria no okorwo nĩ witũ. Rĩu rĩ nĩ marateire kamweke ga kwarĩria bũrũri no menya nĩo maragĩcagũrire kũringana na ũrĩa makĩbangĩte gĩsiasa. To siasa nĩ kwarĩria andũ njugire harĩa kabere na gũcaria kura. Angĩkorwo marona kura itiraingĩraga rĩ ni sasa no he ũndũ wa gweta na nĩ ũndũ wa bata mũno tuikae tũkĩririkanaga atĩ mũtongoria wa bũrũri oigire ndagũthiĩ. Mũndũ wa mũng'ethanĩro akiuga ndagũthiĩ. Ruto rũgĩe ndagũthiĩ na akĩwaria ndagũthiĩ. Ũngĩririkana he manifesto yarutirwo nĩ Jubilee mũthenya ũmwe na mũthenya ũyũ ũngĩ nayo ĩkĩrutwo manifesto na nĩ ciahanaine. Ũndũ ũrĩa warĩ tofauti nĩ ũrĩa ũretha maũndũ marĩa ũgwĩka atĩa ũgwĩka no nĩ yarĩ photocopy. Nĩyo nĩ kuonania meciria maitũ matiandandũkĩte kĩũndũ gĩa kĩdemokrasia. Na nĩkĩo ndindaga ngiuga ona tũtirĩ kĩama ona kĩmwe ona iria mararũgama nacio tũtirĩ kĩama kĩmwe kĩrũmĩrĩire ona constitution yao mwena wĩgiĩ ithurano mwena wa kwĩyandĩkithia na ũguo. Ũguo nĩ kuonania hena bata twanjie gwĩciria he handũ tũtigĩtie hanini nĩgetha tũkorwo na meciria. Na ũndũ ũngĩ mũnene mũno nĩ gũtuĩka thĩ iria ikoragwo na maũndũ ma debate cia atongoria ti andũ a magathĩti mathondekaga. Tiandĩkia mohoro mathondekaga to matingĩhota gũthondeka to nĩ makoragwo me biased. Nĩ gũkorwo na andũ makoragwo at the background mathondekaga. Rĩu ndũngĩtigĩra andũ arĩa matũire mahũranaga. Nĩ tondũ nĩtuonaga station nyingĩ cia Kenya nĩ tũĩ mwena ũrĩa cinamĩte. Nĩ ũkĩrora TV nĩ ũrarora mwena ũrĩa ũrarora na nĩ ũngĩ ũkarora mwena ũrĩa ũrarora. Nĩ koguo andũ acio mathondeka hatingĩkorwo na kĩrĩa. Reke nyambe ngũtinia hanini nĩ tũgũcokereria tũrore ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrona Mheshimiwa Beatrice Elachi onake nĩ araciugua arenda kũrekereria. No mwĩroreri ndĩramenyithio ndĩna thimũ ya Kathiri kuma mwena wa Mombatha. Kathiri nĩ aiko nĩ ũranjigua no ũtwarĩrie woni waku kana kĩũria gĩaku. Ndetare ngoragia atiriri ngoragia niĩ kũringana na mawoni makwa ũhoro wa president ũkorwa thiĩ na mbere president na mheshimiwa Raila gwĩtwo kũndũ kũu rĩ ndĩrona kwĩna maana tondũ andũ aya nĩmabeanĩte manifesto ciao na makaneana na ikono nĩ andũ na igathomo. Ũguo ndĩrona kwĩtwo kwao thĩinĩ wa gũkũrio ciũria manifesto iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehe
lahia nä irä kå ciao nä ndä rona å otagä rä rä Haya, iyo ni atinuka ni woni wake kuheanaga Njoroge kuma Kangema agiko ni urajigua woni waku kana kiuria giaku. Hello. Ni ndirakuigua thie na mbere. Riu ni ndirenda gu commenti. Juga riu toguo ndaigua mundu raria hau ri. Andu aya na sama kovagia maundu ma Jubilee. Na nikio raigua riu ati ukarito ndeguthie ri. Karoza koiga ndeguthie. Kuoguo ndirona ndarona debate iyo ri. Ndirona meaning. Tondu andu aya tari especially tari utuge president na deputy wake. Tuturite nao me wira-ini. Na nä tå manifesto ciao na å rä a maragia koguo niä ngona nä waste of time. Haya, nä ngatho Kamau kuma Kahawa woni waku kana kä å ria gä aku. Niä ngiuga atä rä rä kå rå na ndereti ya må tongoria wa bå rå ri ndingĩenda må tongoria wa bå rå ri agä thiä atä ndå ngä enda må tongoria wa bå rå ri ndagä rä irwo gå korwo agä thiä andå hau gä tå mi nä kä tondu wa riri hindi ria ngä athiaga thiä na mbere ndauga atiriri hindi ria ngä agithie Uhuru othe marä andå marugamaga riu ndingä nä må tongoria wa bå rå ri ni riu ndagä rä irwo gå korwo agithie. Haya, nä ngatho nä mwiroreri nawe no uthie na mbere ukinyitanagira na ithuĩ kugerera njĩra ciothe iria urona TV-inĩ yaku na ukorwo ukiaraniria na ithuĩ. Reke tucokererie thĩinĩ wa studio citũ na tutana kinyanĩra harĩ we harĩ kaũndũ utanakorwo warĩkia. Guca nĩ ngũrĩkĩtie. Haya, nĩtũthiĩ harĩ wakiri ndũkuona ta ngwatanĩro ya NASA ĩrateire mweke wa bata mũno. To ngwatanĩro ya NASA ateti acio othe maretĩtwo tarĩu nacio tũrauga nĩ fringe candidate tumetaga na gĩthũngũ fringe candidate nĩ wega mũndũ age express rĩu kũrĩa mararũgama tondũ nĩ mekwenda nĩ ũndũ wa history akoiga nĩ arũgamĩte 2017 as a president tũkoiga nĩ kamweke ga gũkorwo kĩra Kenyans na thĩ yothe tondũ tũkĩrora media citũ nĩ cikĩroragĩrwo thĩ yothe mũndũ meciria marĩa arecirio ũhoro wa gũtwara Kenya na mbere koguo mũndũ gwĩtwo Jubilee andũ a NASA onacio tũreta candidate acio angĩ nĩ mangĩrokire meyarie nĩgetha Kenyans maigue idea iria menacio na mahote gũkorwo makĩigue ũtiganu wao makĩdebate no njoke njuge kĩndũ my brother Mwandia gweta thĩinĩ wa tarĩu mabũrũri marĩa mekaga debate na andũ acio maroria ciũria na maroria ciũria cia bata mũno ndĩmere tarĩu kũrũ ta America ona president mũndũ ũrĩa sitting president nĩ ũkaga kũ-debate na candidate ũcio ũngĩ no ũrĩa wĩkaga background gũkoragwo na professionals panelists makoragwo me professionals andũ moimĩte civil society moimĩte makanitha-inĩ moimĩte biacara-inĩ andũ acio makoragwo makĩ-engage timu icio ciothe na ciũria ikoragwo itũmĩtwo kinya mbere ũkamenya ciũria iria ũkerwo no ti ũkaga rĩngĩ ũkũrio kĩũria ũkariga kana mũndũ ũcio oguo nĩ ĩmwe tarĩu panelists nĩ ũrona kinya ona me media-inĩ nĩ mawĩkaine views ciao nĩ mamenyekaga mwena ũrĩa makoragwo marĩ gĩciaca-inĩ koguo ngorwo nĩ mekwenda ateti mamahe gĩtĩo na mahote kũ-participate onao nĩ makorwo na platform professional na gĩo kuga nĩ tũngĩkenire mũno korwo nĩ tuma na mũndũ ũmwe kana erĩ andũ acio maraorganicaga nĩgetha matwĩre engagement kana ũrĩa marahotete gũkorwo makĩ-involve ciama no nĩ nguga nĩgetha tũhote gũthiĩ 21st century nĩ tũtige kuga tondũ mũndũ nĩ president ndũngĩthiĩ gũkĩ-debate ũrarĩria Kenyans na andũ acio nĩ ũrahoya kũra angĩkorwo nĩ professional group kana panelists marakũria ciũria nĩ wega gũkũheane mawoni no ningĩ ũhoro ũcio wa kuga tondũ ndaroka na niĩ ndigoka uria twekaga twĩ nursery school nĩ tũkwenda ũrore we ũkoiga as an individual ndarega gũka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna na gĩkaheanwo tondũ nĩ tũkwenda media nĩ kũgeria mũno gũkorwo magĩta andũ aya na nĩ tũkwenda kũma encourage even in future no twende kũma encourage tũkorwo professional nĩgetha mũndũ agĩũka akaigua ndegũtuĩka embarrassed. Wakiri Macua nĩ ũkuona tondũ matinathiĩ ta megũkorwo magĩte ngumo yao hihi mũndũ ona ũrĩa ũrarĩ na 1% ĩkĩharũrũke ĩikũrũke 0.5% na ũrĩa hihi ũrakĩrĩ na 30% yũke 25. Ndigwĩciria tondũ tarĩu na already Kenyans tarĩu nĩ ũraiguĩte kũrĩa rĩtwa 8% nĩo matadicidĩte na ndeciria rĩu nĩ kĩndũ 5%. Koguo basically andũ nĩ madicidĩte tarĩu ona nĩ decidĩte kũrĩa gaikia kura na no wĩrwo nĩ majority of the Kenyans nĩ moĩ mũndũ na magaikĩria kura. Koguo basically ona makĩdebataga ndĩreciria mũndũ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ the die is cast. Haya, mheshimiwa
thikiriria na eroreri atatu ni makoromaria na mauga ati marona horo wa kuoya kuigira na githungu ni copy and paste na ngwataniro ya NASA thutha wa mutongoria wa bururi kuga ya Jubilee kuga mutongoria wa bururi ndeguthie ndereti-ini ekiuga Raila ndeguthie ndereti igithamio ugiuka ndereti ino ya munini wa mutongoria wa bururi ngwataniro irauga hatire bata wa guthie ko tutiraraniria no ria turna uria munene turabingana nake hihi woni waku ni uriku na ne ndirauga media ni magirirwo meyuria atiriri mukibanga ciuria ri tondu ciuria icio o mundu na ciuria ciake aya mararega guthie riria munene ararega niki ni kuonania he kindu mui tutoi ati marenda munene akorwo hau oria kiuria ri ukaigwa uri aracokia nigetha we uhote gwika atia uhote ku ribat etondo ni ukuhota no tondu we wiki ri ukare mogo face Kenyans komera atiriri nie ta mutongoria tondu president ndariho na nie alternative oguo niguo ndirathi gwika na ni kuonania matire agenda nikio renda mutongoria akorwo na ni moe mundu wa mbere kurio kiuria egukorwo mutongoria koguo mundu wothe kumenya uria gucokia kiuria ke kiu turenda mathie ona atariho tondu we already ri nituonete maria ekete Kenyans ne tumuritie ciuria nyingi muno na he muthenya he mielita kenda president arathondekete micamanio ageta andu ageta panelist mugoka mukamuria ciuria State House ni ahingurite biu na agacokia ciuria iria ukona ni aracokia uguo ni tureka uguo ni njui ni tuhetitie na ngahoya Kenyans haha ni undu wa institutions iria twena cio niguo turona thina uyu na agacokia o wega koguo debate ti eno ya mbere. In fact mundu uri ohingurite debate muno ginya akahinguriria State House ukona media ni marathie kuo kiroko tene na muthenya gugakoragwo na sector na topic yayo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta koguo media matingimuhura tha ici ati tona ndanathie debate eno ri na yet we are among the first presidents in this country kuhinguriria media guthie State House uria ciuria ria ciothe urenda na akametera andu aria mararuta wira ucio na ake mwenye take responsibility ya kuga nima ni nie mutongoria na haha uguo niguo tureka Mheshimiwa reke nguri atiriri we ni ukoretwo uteti-ini kwa kahinda hihi ateti niguo ya mari naguo wa kwenda kwaria na tutekurorwo na aria mehari iguru ni twitite ateti makarega guka kwaririria muthenya wa muthi rucini ni tugutanyite atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga na matina korwo magiuka gukorwo makiari hihi niguo ya wa likwenda guthie ndikehingice na miario karuthio gaciro karia menyerete reke numirire kau tiguo ya gwiciria tha ici ni undu wa campaign muno gwiciria aingi ni undu wa campaign ndio wakona atiriri ne nguma Kirinyaga nginye guku kiroko na by the time ndiracoka Kirinyaga ni kindu no faida area kuma ekuoneka ni nene muno na ya gukuona matiguka guku ni ithwe tuma Kirinyaga twetereire andu a Kirinyaga moke andu a Kirinyaga matinoka riu hau no njuge na hoye andu ko ni mokete nginya macinani ri gwiciria ni wega atongoria makeyumeria ningi to muhaka muone aria marakirugama still kwena atongoria aria mathuritwo governor tha ici ndathi ario ni governor nginya mweri 8 koguo onake no ona kone aspirant ndukariganirwo bado we niwe governor wa Kirinyaga tha ici koguo ona mungithie Kirinyaga agirirwo oke ona atari na maundu maingi ni eguka tu amu welcome Kirinyaga na auge oria bado mareka ta thirikari ya Kirinyaga o agicaragia kura gwiciria haya reke tugukire undu ungi na wakiri no akorwo wagweta mabũrũri-inĩ maria mangi ta America ni gukoragwo na ndereti ici no na mutongoria wa bũrũri ni athia makegetherana na uria urenda kumweheria na hihi bũrũri wa Kenya democracy itu ni kinyite handu ati ndereti cia TV ni na radio-ini no ihote kuonania mwerekera wa kana gucenjia mwiciriria wa muikia wa kura gwiciria itano hau njoke hau my sister gweta senator njuge
ateti matiĩtigage tondũ wĩra wa ateti nĩ kwaria nĩgetha ũkahota kuga maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Ta rĩu ũyũ nĩ mũteti nĩ gũkũ na nĩ ndĩmuonaga agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ ndĩ mũteti ndĩ gũkũ, koguo ti gwĩtigĩra rĩngĩ no korwo nĩ engagement no gũkĩrĩ ateti mena guoya kũrĩ amwe matangĩhota gũkorwo makĩhota kũheana views ciao handũ ta haha. Ũkĩũria kĩũria kĩu Kenya ateti wakiri maugaga hihi ndikiwe kana mheshimiwa Elachi nĩ arĩ thĩ yake no nĩ ũigua mũteti agĩkwĩra tũtingĩikara thĩ na mwathi twarĩrĩrie ũndũ. Ũngĩigua mũndũ rĩu nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ andũ aya nĩ Kenyans. Ta rĩu niĩ kũrĩa gwitũ nĩ tũrageria gũthondeka debate no kũrĩ andũ maragĩtigĩra tondũ kũrĩ andũ maretigĩra ũhoro wa debate kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri. Njuge nĩ wega andũ magĩkorwo makĩaria nĩgetha magacokanĩria. Ta rĩu no ũigue ta rĩu harĩ kaũndũ ndĩramenya kwĩ mheshimiwa kaũndũ ndĩramenya kwĩ my brother, koguo rĩrĩa andũ mara debate nĩ very important. Ũkĩũria ũhoro wa development of democracy kana mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kĩ-democracy ta bũrũri ta America waheirwo wĩyathi makĩria ma mĩaka 1776 na no nginya no ngoiga ta rĩu tũkĩandĩka constitution nĩ tũrahoire maũndũ maingĩ mũno kuma kwĩ mabũrũri macio, tũgathiĩ South Africa, tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũhoro wa debate no nyende encourage andũ makorwo makĩaria tondũ ona ngoro andũ nĩ moigĩte andũ arĩa makahe kura gũthikĩrĩria he kaũndũ mũndũ angĩenda kũigua manifesto icio igĩtĩtĩririo wega ũrĩa mũndũ arenda gwĩka. Koguo na angĩkorwo mabũrũri macio mathiĩte na mbere nĩ monete ũhoro wa debate nĩ mwega, ona ithuĩ ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo kũũnyitĩrĩra no tũgĩka ũguo tũput kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ structures nĩgetha ĩgakorwo professional. Tuoka handũ ũkaũrio kĩũria rĩngĩ nĩ kaũndũ rĩngĩ he mũndũ ũrenda gũkũhũra na kaũndũ kana na nĩ gũkũigĩrĩra na ndarĩ no aroka gũkũũrĩria handũ ũtangĩhota gwĩka atĩa. Ta rĩu rĩngĩ maheagwo ndagĩka igĩrĩ mũgũri gũcokia ciũria, koguo nĩko ndĩreciria nĩ tũkwenda gũkopia ũrĩa mareka. Tũkwamba gwĩkĩria nĩ tũgũcokereria nawe ũgĩe na uge waku mheshimiwa Mwathi. Mwĩroreri wa Kameme TV tũkwamba gũthũmũra rĩngĩ o hanini tũcokererie nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi ndereti ĩno ya atongoria kana arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri rĩ hihi yagĩrĩire gũthondekwo na njĩra ĩrĩkũ nĩguo ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra kana hihi twagĩrĩire gũkiuga onayo nĩ nyue maĩ. Ikaro hau nĩ tũgũcokereria.
Nĩ ikereka rĩa muthia rĩa Muburo 2017 na tutanaikiria tukuroraga uhoro wa hihi bururi ni ukinyanĩirie gukura ki democracy ati ndereti cia radio kana TV ni iguteithĩrĩria muingi wa bururi gutua matua na ngicokereria arwe mwathigurie hihi ni ukuona ta harĩ mundu muthenya wa ira uraugire kura yakwa ni ya muthiora no ria mari nake na hihi mundu uraugite kura yakwa irari ya deputy president na president Uhuru Kenyatta kana Raila Odinga na Kalonzo Musyoka no tondu matinoka kura yakwa ndikamahe gutire mundu yo no ngwire na no bet gutire mundu racenjirie meciria make makura andu ni mamwire tene muno ya maguikiria kura tondu urikane democracy itu na nitwage gukovia maundu makuma na nja na nikiona twina katiba itago ugitana githungu mongrel itukanite nginya gakorwo ni katiba yagirirwo ngai atuteithie hindi imwe turi ukatumicenji nigetha ikorwo ikatiba igitumika ina maundu maingi muno magirirwo kwika atia kurorwo tondu moire hana copy paste igikirwo hamwe civil society magitindikana horo cio githie na mbere riu ugakora debate iyo yekwo ri mavuri maria yikagwo ri campaign cia mavuri macio ikorwo ci tofauti tondu campaign cia mavuri macio kaingi ikorwo ni town hall conversations no ngirikana taru githurano kia America ni ona ni tumiragwo njira imwe ya kurogota mbeca tondu ugithie taru president uri rarugama agithie tuge Mombasa agithie Chandaria Hall mundu wothe uguthie ku ni akuriha mbeca nigetha ukorwo heo giti gia guikara ku ugakoragwo guku gwitu ni tofauti tondu riu nguthie haria Kilifi kiharo-ini andu moke ndimaheke ndimahehoro majigue awacio nduri nake mundu wa mung'ethaniro kare awacio magoka na magacenjia magaruta t-shirt iri ndune magekira t-shirt ya yellow na gakofia ga yellow magekira gakofia gatune koguo campaign hizo ni tofauti heva tatwaje gukuria debate iyo no njuria andu andikia mohoro mamenye tio moima ya bururi uyu mamenye tio moima maundu mothe no oi ithuothe ni tui ihinda ritu ungirora nyumba cia mohoro hihi nicio iri na mweke wa gukorwo igiteithia na ikimenyithia muingi maria marahanika kumenyithia muingi maria marahanika no tigwitua ni moi maundu mothe he tofauti kabisa tondu no heane uhoro inerwo ni kwino ndoroimirie kagware ukaheana ndugetue ati ni wikire giratumire uhoro ucio wike atia umira hu no haria athina mambe maikuruke tondu debate te ni njega muno itoje gukoragwo gukuria democracy tondu democracy tu iri ithi muno na wa mbere ni uyu ni ukurikana ciama ciothe gutire kiama kina makiria miaka 10 ciothe ni ona gutuika bururi wina miaka 50 iri 50 kiduri kuma twayo yathire 54 ciama ciothe cina miaka kiria gikuru muno gwicia ni ODM na gutire ODM thitha ici turaria ni NASA no ugoro wetha kwenda kuga no NASA nio mutongoria wa NASA Jubilee no akimenya iranyitanire oro riu na URP na icio ciothe ciari na miaka 3 riu ni kuonania democracy tu no wikete irekate irakura kuguheva tatwaje gukuria uhoro ucio wa andu kwajia kumenya no makorogwo na mishamanio ya town hall kura magithie kuria ciuria atongoria au njuge au andikia mohoro maikuruke matige gwitua nio moike maundu mothe nigetha riri makahota kwaraniria na professional bodies kana ni senate kana bunge gakona committee igi makoro maikare hamwe nigetha maririria atiriri debate ni gakorwo igikuri nege kwatia mwathire kenyingire hagurie hihi we urona tari nyumba cia mohoro irathogire direct ni raga gukinyanira atiri undu ungi atia to nio maravangaga magetana marathondeka kiharo giki athaki manarega guka wewe uratwita wiu nigetha tuke kiharo kiu giaku nikio waiguire na tulita andu aria mari na uhoti wa gutuma a Kenya milioni 45 mahote kwamukira maria muri namo nie ndi mutongoria wa bururi ri no wanjita njuke ndoka gwika atia gitumi gikuka njuke debate yo nigetha tuko tuking'ethanira na mundu wa mung'ethaniro nigetha tukorwo tukiaria maundu nigetha njenje meciria manu nigetha mahurire kura ndarora hau ri ona ndoka hau kura icio itingira tondu kura ni ndicariirio already ni thiurukite bururi wothe that's only an academic thing haya mheshimiwa hii ni atia kungikwo niguo ino ingi nayo itanyitwo Jumatatu yukite ikinyanire ni hoya riakwa ati andu
media nĩ mũrahota gũikara thĩ na team ciothe mũhote kũiguana mũrore ciũria na mũiguane ciũria ici nĩcio tũrathiĩ kũũria tũroria ciũria best na manifesto ya o kĩama ũndũ ũngĩ wega njuge ona no mũrie andũ aitũ Kenyans no mamwĩre kana nĩ mahenda atongoria acio mathiĩ kana aca ekai opinion poll muone bamera matikwenda rĩ tiganai na andũ ao tondũ in the end of the day njugaga nĩ gĩtĩo mũnene gũka gũtiga wĩra wake gũka hau nĩ gĩtĩo we nawe gũtiga wĩra waku na gũthondeka handũ hau nĩ gĩtĩo koguo mũngĩtĩana oguo mwathi arauga rĩ mũngĩtĩana mũmenye atĩ o mũndũ wothe nĩ atiga wa mbere mũnene mũmenye president nĩ amba gũtiga maũndũ marĩa mothe ma bũrũri na nĩoka na gĩtĩo nĩgetha nĩtũgũcokereria ndĩramenyithio twĩna thimũ tũkorwo tũkĩamũkĩra wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ ndĩtagwo Irure kuma Rũirũ mwagaithĩka hwainĩ mwega niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ĩno yanyu angaigua nĩ njega mũno na ndirĩ mũciaca no ndĩ Mũkenya wendete bũrũri wao na ngona toguo mũroiga atĩ anene nĩ mararegire gũka nĩgetha makĩheane manifesto ciao niĩ hawoni wakwa ngona ta marekire wega nĩ kwa gũthiĩ ta marekire wega nĩ kwaga gũka to mahinda maingĩ andũ nĩ metagĩra mũndũ mone ũrĩa mekũmwattack mone ũrĩa mekũmorera mendaga na rũciũ gũgĩkĩa rĩ magathĩti-inĩ rĩ igararĩtwo ũrĩa gũtarerirwo hĩndĩ ĩmwe ndĩragire na chance njega last year ndĩrarĩ America na Trump na Hillary Clinton nĩ ndameroreire me TV-inĩ live makĩaria makĩheana manifestos ciao ciothe na arĩa maiyũrĩte kuo makĩũria ciũria rĩ moragia ciũria njega ciũria ciĩna ũgima na magacokerio no ti kuuga atĩ nĩ kũmũhũra kana kũmwĩra ũrĩa wendaga kana ta ũratũmĩtwo andũ marĩ na ũgima andũ moragia ciũria njega na ngiri bũrũri witũ next year 2017 nĩ tũgakorwo Wairure reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ ndũkuona ta ciũria iria cirabangĩtwo kũũrio tarĩ ciũria cirĩ na ũigĩrĩrĩku niĩ ndingĩona ta irĩ tondũ ndanona rĩngĩ ciũria ikĩũranio ona ta hĩndĩ our president etanĩte na nĩoranagia ciũria wonaga mũndũ ũngĩ amũria kĩũria just for the sake of it no rũciũ rũrĩngĩ tũgĩthoma magathĩti rĩ ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ ta kũmenereria ndaroiga the real thing ĩrĩa ĩrerĩtwo niĩ ngoiga atĩrĩrĩ ndaiga ndirĩ mwanasiasa no nĩ mũndũ wendete bũrũri wa Kenya niĩ njuga ũrĩa marathiĩ makiugaga magathiĩ kũndũ makĩanagĩrĩra na makeyaria twĩna matũ twĩna maitho nĩ tũraigua na tũkona reke tũtue maitua maitũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wao gũtirĩ kura nĩ kuga atĩa gũtirĩ ũtoĩ ũrĩa egũthura nĩ ngatho mũno wariara nĩ ogo nĩ tatumia arĩa akũrũ twĩragwo mathiĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda ũ haya nĩ ngatho mũno Wairure reke tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ĩngĩ rĩu ndĩramenyithio Mbũrũ twĩ nawe hello Mbũrũ haya woni waku kana hii kĩũria gĩaku kĩũria gĩakwa rĩ nĩ rĩrĩ thiĩ na mbere andũ aya mohoro marabangĩtie ũhoro ũyũ rĩ ũngĩrora wega rĩ aingĩ makoragwo marĩ a mũng'ethanĩro TV iria cikoragwo cikĩenda mwena wa mũng'ethanĩro ũcio nĩ woni waku nĩ woni wakwa tondũ rĩu ũngĩrora andũ arĩa matongoragia Citizen nĩo mararĩ hau na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩninĩra kĩũria kĩa Mbũrũ reke tũcokererie thĩinĩ wa studio
Na ucio ni woni wa Mburu uria wakorwo akihura thimu. Reke tucokererie studio na andu maroneka ta matari na kwenda ndereti ino ikorwo igithie na mbere. Wairuri akorwo akiuga ati ciuria hihi ndakuona ta igirori. No itwonire Trump akiurio ginya ciuria cia mitugo yake kundu oragio kana nima ni akoretwo akihahama atumia na airetu kimwiri na agicokia. Na ukiona uria yatwikite debate yari na maundu maritu muno ginya ciuria imwe oragia Hillary ginya akamwira mwana wake Chelsea ti wake na ti wa Clinton. I mean, dirarega ciuria ta icio. No ri ndauga atiriri. Riu tuke guku gwitu. Maundu maya no turahota kugeria kuona uria mekaga tukona yes ni mega. No bururi witu ri nitukinyite hau ati twina ugima ucio tungithie na tuhota kuria ciuria tutare ciria ohoro ni wega wa America ri Republican ni Republican ni undu wa ideology ciao uria monaga maundu mao magiekwo. Democrats mahana uguo guku gwitu ri tukoragwo na ciama based on individuals. Koguo nie tondu ni nyendete munene no ni ndimwendete ni uria ekaga ideology yake no amenya ti andu aingi meciragia uguo. Koguo mundu ekumwona akiaria arariria president akona ni Mugikuyu riu ndirariria uyu Mugikuyu na kiugi akona uyu niwe wa NASA ni Jaruo ndirariria riu tuka miss the whole concept ati tuoka kwariria ndeto cia bururi wa Kenya tutangirora mundu uyu ni wa mung'ethero uriku ni wa kabira iriku ni waki hau no hotura na ni media itumaga media guthie oguo ona ni mekuriganirwo moke moria hau ohoro wa ballot papers cia presidential ni ukuigwa media kiuria ta kiu ukarigwa atiriri riu no ngemoria me hau ri na ni already ni urona ni ndeto irarehe maundu marituri wakiuria ta kiu hau niki tondu ni njura na president orio ni mawe no kambuni iyo irathondeka maratathi tondu niguo kurathi na mbere ciuria ingi nginya uriguo riu ri instead ya kumuria maria president ekite miaka enari uroka kumuria ciuria ta na angi ni megukena muno tondu megukora na answers cia kuria no wega tuge Monday na nie ni ndenda kuhoya Kenyans tondu andu aya ni mekuhaka na ndoro nyingi ri reke tutigane na ndeto iyo ona no hoye media tondu ni ndoro turenda kuhakana na already ni turona bururi ucio ni wina a lot of sensitivity na andu already ukona temperatures no irahaica kahorai na tondu ni turenda gucokia na Ngai ni aratumite arauga abai horerai Kenyans horerai koguo media ndigaturehere kaundu kangi already na ithuĩ ni turauga ta Kenyans twende tuhorere yes ni turamenya twi campaign ine no bururi uyu ni witu horerai. Wakiri Mashua ndereti ya Jumatatu hihi niguo kumiyukiria kana kumigacirithia ukuona tagire gwikwo ate ndireciria na ni agire gukorwo ho ikinya ria mbere zitanagacirithio mwiciria tondu andu acio media ni mamikite ni marutite mbeca ciao ni mathondekete andu makahota guri ni magathie no turoiga gutire mundu ukaikiria mundu kura kana arege guikia ni undu wa debate iyo no njuge andu a media ni nyende makorwo magithoma ni undu wa 2022 mamenye do's and don'ts ni maundu mariko magirwo ni gwika matagirwo ni gwika he kaundu my brother ekugeragia kuga guku gwitu gwatwikire media tari ungithi wina karwimbo kega muno kana ona tari ugo mweshimiwa rege agikore ukaigwa ni athie FM station ni athie atwika kanwa wikaga atia no nginya ni turenda media andu mariete magekwo training ukaigwa mundu ena degree kana na masters yake ndugitagwo communication no go ni horo wa media mundu ucio tari agithie kinya akibanga kaundu ni uramenya ni mundu uthomeire wira ucio then you go ni maratu kubanga wakiri kule na honge itiganite iria ikoretwo ikiramata andikia mohoro na memerekia matongoretio ni Media Council of Kenya iria thurimaga gutigirira gutire mundu utakinyaneirie wagia na mweke wa gukorwo akiruta wira
bwana no uga wega muno no tondu turi ya media icio ciothe kuri andu amwe me ku media mundu tari na training no tondu riria kina rwimbo akimenyeka kuigua ni anengerwo no ni atuika ni mundu wa media tuge ni gukwendwo ni tuge ucio ni riu ndiriga tondu ni thiete na ni njemanitie na andu a murembo ucio tariu ni ngiuka guku ngiuka ni njui wi mundu ri tuhete gitio tondu ni tuwe ni ukoragwo unyitite maundu ni uthomeire uhoro ucio no ni kuri andu a murembo ucio njoke njuge andu wa keri ni gukwendwo gukorwo na professional body ya guthondeka debate iyo ikurehe andu ugacoka ngoro ni andu acio ateti acio tondu ni urenda gweta nao makorio opinion makoiga Kimani tutikumwenda ni undu wondu muna no tondu no ti undu wodio waku kana ni nguo iria wikirite kana kuria umite akaheana nigetha tukoiga reke twikire Beatrice reke twikire Onyango ni undu wa maundu matiganite nigetha tondu tutikwenda tutuike ati maundu maria marekwo mabururi maya mangi tutirahota gwika ti ni undu wa ideology ni undu wa tribalism ni tukwenda turie na mbere ni no njende kuria Kenyans na aria metitwo mundu wena kamwekania gathi hindi o Jumatatu no hindi o tukiwe na media ni magakorwo mathoma na njuge media ona tukiaragia uhoro wa media ni tukoretwo tukwena research ireke koiga institution irehetwo gitio muno thiini wa Kenya ni ratrustwo ni Kenyans ni media koguo media na mwena weaknesses ni tu andu Kenyans ni makoretwo magwikwo opinion poll na makoiga uguo no ni kuri kindu uguo Beatrice aruga room for improvement tugerie gwikika wegega na wega ni ndu wa gukindira uhoro ucio wa gwihokeka reke tukiharwe mwathi debate ye vata tondu ni igua thugu moiga Roma ndeakirwo na muthenya umwe he matanya mathiaga nigetha kiundu kigacire hari undu wothe na mwaka wa 2013 ni twanjirie uhoro ucio wa andu mararauga mage mutongoria wa bururi ri magaikara hamwe mageka ate makahota kurio ciuria tuge debate ni njega to ni gukorwo igitugacirithia nigetha tuthie na mbere na haria mbere kuma umuthi kwina thiku hakuhi 5-6 he bata muno andu aria marathondeka uhoro ucio maikare thi mecirie gitumi kiria giatumire kiria miario ya mbere ya mutongoria wa bururi irege gukinyanira na hindio na mugathe Uhuru Kenyatta ni oigire ni ndioririo na ni mutongoria wa bururi ni tumuwe ndaragia maheni ko ni madoritio iwe mwenyewe maikono kwandika mamwandikagira email ri kana hutuma marwari ikunania ni ndameke atia maranirie ngwihoka thiko ici 5 ri no mahote kurora mahitia maria mekire hindi yo mahitia maria matumire miario no yage gukinyanira tondu andu na nikio ngugaga andu magiririo kurora maundu mena maitho mahinguku nigetha mamenye ithuĩ ata turekira mahitia turagiria miario no ithie na mbere nigetha thiko icio 4 ri makoni maraniria gwikinya Juma ri ako matiko maiguanite ri mamikanje akoni mako maiguanite ri tuthie na mbere tutuka ni nyamu ya gwikate ya kuonania ati ni mararegire na ni mararegire reke twambiririe nawe ciugo ciaku cia muthia ndagika imwe mahinda ni matutindika na ni mathira ngoda kwira andu aitu muno andu a Kenya ati bururi uyu ni witu utina bururi ungi ngai o ni bururi atuhete no korwo ni thia maburi mangi ni kuona bururi uyu ni bururi ngai awendete muno twina githurano mweri 8 na mweri igikinya mweri 9 jirani waku no gakorwo jirani yaku tumenye thayo ndukuma kundu kungi thayo ukuma nanie kuga ati ndingioya guko gwakwa hutie mundu tugakorwo tukihoya na cumbi na cukari mweri 9 bururi ni witu ni tuwende muno na tugacire ngatho cia mwanya cigo ciaku cia mwisho Mburu Mashua niĩ nĩ kwĩra Kenyans andũ arĩa tũrĩ ũteti-inĩ twĩke siasa cia thayũ na andũ arĩa magaikia kura maikie kura na thayũ na nĩ tũkwenda tũmenye Kenya nĩ itũ na tũtikwenda andũ makaiga atĩ nĩ marenda gũthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ kwĩna thĩna gũkũ Kenya na ndĩmaririkanie gũkĩririkania andũ a kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri Mburu wa Maco ekuo nĩ ngũmaririkania kũmera nĩ ndĩramahoya kura ciao nĩ marugamĩte na nĩ mũno na tũrũgamie ũguo kinya mweri 8 wenana tondũ tũrenda gũtua Gĩthũngũri a model constituency na nĩ mekuona maũndũ marĩa tũkũruta koguo nĩ ngũmaririkania tukarugama na Mburu Mashua na Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri cio 8 wenana mwaka ũyũ ngatho cia mwanya mũno ciugo ciaku mweshimua wa mwisho njuge bururi ũyũ nĩ witũ media nĩ aitũ koguo gwĩciria tũngĩũka tũrutithanie wĩra hamwe ithuothe rĩ bururi ũyũ witũ no ũthiĩ na mbere mũno no tũngĩonania atĩ ithuothe twenda gũcompete we ũrenda kuonania we nĩwe haha tondu wewe media ithuĩ tũhana
riu karugamo aya ngiu tutiguthi haraihu ningi ni tukwanjia andu ni mekwanjia gwitigira onakuo na tutikwenda mundu itigire turenda inywe mwana tuteithia muno muteithĩtie muno andu nigetha tukahota guka tugatariria andu aitu maundu maria marekwo na maundu maria mundu ariciria gwika koguo nie ni njui kindu giteithĩtie muno mwana siasa ni Media House na ndigwiciria kana president witu kana deputy ate no mecirie okurega matingerega oroguo he gitumi he kauna na ndenda andu a media enyewe mathie murore ndundu iyo yanyu na mweurie no ucio wathire akimakunyira kindu makiona gukira guka guthukia maundu maingiri igituikare kando no muhaka hakorwo hena kaundu kabangitwo na gatari na mundu umwe akiona reke nie njiki atia nie tondu ndi mu Kenya ri na bururi uyu no witu ri na uyu ni president wakwa ri ndimera haha ri mahota guka maundu maingi mathuke kana muke mutume andu mwanje kurehe riu ona mutwike riu ni ku defend mura defend maundu maria ona matagiriire makiona makire gwira andu a Dagoretti North ithuĩ ni tui ati bururi uyu ni witu aneka itu Ngai ni mwega ni maronire NYS koguo at least ni mahota kuroka kundu gutire gwiciria ringi maundu moru kuhura na mahiga utwithia na mbere na campaign citu Ngai atuteithie turikio uguo na undu wa bata bururi uyu ni witu ithuothe na muno muno Nairobi gutire kavira Nairobi twe kindu kimwe na ni ndiramahoya ndagika ya mwico Ngai no gatuhe mutongoria ndagika ya mwico kurewa ya Ngai andu aingi mona atari itheru na niwe uwi kuria ikagwa aya ni ngatho muno na mwirori wa Kameme TV hau no tugukorwo tukininira Mumburo 2017 utuko wa umuthi nguririkania ati ndereti ino irahaririirio ni nyumba cia mohoro ciothe guku bururi-ini Kameme TV iri imwe ya iria iranyitite itemi kugerera ruhonge rwa Media Max kana kambuni ya Media Max iria niyo nyene kambuni kana TV ya Kameme TV thini wa studio cia Kameme muthenya wa umuthi tuma na Senator wa guthukio Beatrice Elachi arahurana giturwa kia murugamika mubunge kuria mwena wa Dagoretti North tuma na wakiri Mburu Mashua arahurana giturwa kia ubunge kuria mwena wa Githunguri undu mwena wa wakiri na muthathauri wa giuteti Alex Mwathi ni undu wa guka ngatho cia mwanya ni ndamucokire mwirori wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira muthenya wa umuthi gĩa no tukumwega ni njitagwo Njoroge wa Kimani.